Igongona-inĩ rĩa gũkinyanĩria mũthenya wa ũikaro mwega kũrĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ mwena wa Naibor, kaunti-inĩ ya Laikipia, kumbũkĩte atĩ kũrĩ ona nditi nene ya gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ egwatĩra ũikaro mwega kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mĩako. Shida ya makazi ni kubwa, na ni kubwa kwa sababu jamii ambayo tunaishi nayo hapa wengi wao ni wafugaji, na pia makazi yao ukiangalia kulingana na tamaduni zao ni makazi duni sana, na tumekuwa tukijaribu kuwahimiza kuwa hata kama wako na hati miliki za shamba zao waweze kujenga makao ambayo ni ya kudumu. Sisi wote tunaishi kwa hii nyumba ambaye ni room kidogo, na mama aliishi kuwa mgonjwa kwa miaka 12 sasa. Nyumaye juzi 2021 akaweza kutuacha. Sasa tukabaki na baba. Ni vibarua ndio huwa tunafanya ili tulee huyu mzee. Kwa saizi hataweza, age yake hataweza. Thogora wa thimiti, muthanga, mahiga na cuma hamwe na indo ingĩ iria ibataranagia mwako-inĩ wambatĩire na gũtũma aingĩ mambe gũteanĩria mũbango wa gwaka na kaunti-inĩ ya Laikipia kũrerĩkana gĩcunjĩ kĩa 65% gĩtirĩ na ũikaro mwega. Watu wengi walikuwa wanapata income kupitia kwa kazi zao za nyumbani, wakati huu hakuna hiyo income. Meaning hata kujenga nyumba imekuwa ni gharama kubwa sana. Tulipokuwa tukifikiria hayo mambo na kuwahimiza, shirika la Habitat liliweza kufika 2019 na wakaweza kukuja na kriteria yao ya kuchagua wale ambao wataweza kujengewa, na walikuwa na target the most vulnerable people within this sublocation. Wagi ũyũ wa mĩciĩ ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene nyũmba-inĩ cia gũkomborwo, ona gũtuĩka andũ aingĩ kuma mwena ũyũ nĩ mathamaga na mahiũ mao, na ũguo mationaga bata wa gwaka nyũmba cia gũtũũra. Kwa vigumu sana kwa sababu tunaishi room moja tukiwa 8 hivyo, hakuna choo huku, nyumba dirisha ni moja, maji kupatikana ni vigumu. Hakuna vile kunakuwa na asiri kati yetu sisi, juu tuko na baba, mandugu tunaishi na hao, tuko na watoto pia, sasa inakuwa vigumu sana. Hii familia ambayo tumejengea nyumba, hata choo yenyewe hawakuwa nayo. They do what we call open defecation. Yani wanaenda pale mashambani hapa karibu ndipo wanaelekea choo. Rũhonge rũrũ rwa ũikaro ngwatanĩro-inĩ ũrũmwe wa mabũrũri rwakĩire andũ 72 nyũmba cia gũtũũra, ĩyo yarĩ gĩikio kũrĩ endia a indo cia moko kũmoria maikũrũkie thogora wa indo cia mĩako. Aikari nĩ morĩtio mahĩmbĩrie mũtugo wa kũigithia nĩguo kũmateithĩrĩria kũgĩa na ũhoti wa kwĩyakĩra nyũmba hatarĩ kĩgirĩko kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa